Theophilus TV, Murata WANGUI. Ino ni Theophilus TV, Murata WANGUI. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata WANGUI ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no uturire mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku. Ceceni ino ugaruruku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru. Ukena na kurathimo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke awigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata WANGUI riu. Ukihuthira digital scan TV yaku ginye kurehere Theophilus TV thiini wa Pang. Akorwo urahuthira smart TV igukurehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thiini wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, Murata WANGUI. Wakonyenda tawe utire mwendo ni menyago ria wendaga na kiria we wendete. I know you baby wagukwenda tanie wakonyenda tawe utire moigaga gutire undu utari kihumo kiaguo na nikio Ngai arutire rufaru rwa mundu murume na akimumbira mumuteithia. Nyitanira na WANGUI wa KAHWAI agitutafaniria tafarira ya rugendo rwa wendo o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 10 nginyagia thinacara cia hwa-ini o guku gwa Theophilus TV, Murata WANGUI. Mane wendo utumaga njitanio nawe nyitanagira nani WANGUI wa KAHWAI thiini wa tafarira ya rugendo rwa wendo tukirunga ciegie morito na cama wa rugendo rwa ria mendaine. Ni muthenya wa Juma ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwa-ini. Ino ni Theophilus TV, Murata WANGUI. Yeah.
kwĩra gwitũ akĩnjĩra kuma mũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩthiga nĩndarĩrire mũno onginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa
utumaga njitanio nawe. Nyitanagira nani Wangui wa KAHWAI thiini wa tabarira ya Rugendo rwa Wendo, tukirunga ciegie moritu na cama wa rugendo rwaria mendaine. Ni muthenya wa Juma cihanda thaa 10 nginya thina hwa-ini. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
gĩtĩo kĩrĩa ũngĩenda. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩ
Theophilus TV, Murata Wagai. Wakonyenda tawe utire mwendwa nimenyaga ria wendaga na kiria we wendete. I know you baby, wagukwenda tanie wakonyenda tawe utire
moigaga gutire undu utari kihumo kiaguo na nikio Ngai arutire rubaru rwa mundu murume na akimumbira mumuteithia. Nyitanira na Wangui wa KAHWAI agitutafanĩria tabarĩra ya rugendo rwa wendo o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 10 nginyagia thinacara cia hwa-ini o guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni wendo utumaga njitanio nawe, nyitanagira nani Wangui wa KAHWAI thiini wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo, tukirunga ciĩgie moritũ na cama wa rugendo rwa ria mendaine. Ni muthenya wa Juma ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwa-ini. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngatho mwiroreri wakwa wa Theophilus TV ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra happy new year kuma tabarĩra-inĩ ya rugendo rwa wendo, nĩ tondũ tukĩrĩgaine oro mwaka mũkorwo arĩa othe mathiĩte na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ngamunyita ũgeni mũno nĩgetha tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo. Niĩ Wangui wa KAHWAI hamwe na ageni akwa already marĩ thĩinĩ wa studio meharĩrĩirie oro makĩria nĩgetha makorwo magĩtũ inspire na rugendo rwao rwa wendo. Karibuni sana kuria guothe uranyamukira uri uratwamukira menere ya nenda-ini ni kwa mwena wa Facebook account ni Theophilus Church, karibu sana. Ni uratwamukira mwena wa YouTube account ni Theophilus TV, karibu sana. Oro ni uratwamukira thiini wa screen ni yaku on Signal Pang, asante sana na karibu sana. Ririkana kwaraniria na ithuĩ kuhitukira 0750237982 na uratwamukira menere ya nenda-ini aririkana gutiga ndomereri yaku mwena ucio. Ngwihoka tutikuigĩte muno ni twakunyita ũgeni ni tondu riu ni twambia no kuhoya tukuhoya nigetha ngorwo nginyita ageni akwa ũgeni nigetha tukorwo tukiambĩrĩria. Reke tuhoye. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho hwa-ini wa ũmũthĩ, ni thengiũ Ngai ni gukorwo tũikarĩtie, ni thengiũ Ngai ni gukorwo tũmenyereire, ni twete ni kwa hinya waku na ũhoti waku Ngai tũtũrĩte na tũnginya tũkinyĩte mathaa-inĩ maya Ngai, ni tondu niwe nyagaturumika ũthingu na gukorwo Ngai tugagutia na tukagugoca muno hwa-ini wa ũmũthĩ ũyũ watukinyaniria na makiria muthenya ũyũ watukinyaniria hamwe na ageni akwa thĩinĩ wa studio nigetha tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Jehova Ngai mwene hinya wothe ni twahoya gutongorio niwe, ni twaregana na guoyo wothe na ni twaregana na maũndũ mothe matangĩrehe kĩguni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ngai. Twahoya kwaria mana, twahoya kwaria ciugo cia gwaka mĩciĩ, ciugo cia gwaka wendo wa arĩa mendaine arĩ mũthuri na mũtumia, ona arĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa dating yao kana arĩa maikorwo maingĩrĩte nginya thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩao. Twahoya ciugo ici nĩ ikũmarathima na ciugo ici nĩ ikũmekĩra hinya na nĩ ikũmomĩrĩria thĩinĩ wa rugendo-inĩ rwao rwa rugendo rwa wendo. Nĩ thengiũ we Ngai mwene hinya wothe mukinyaniria wa maundu mothe, ni thengiũ ni gutukinyaniria geni, ona thengiũ ni gutukinyaniria mathaa maya mathaa 10 ritwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhoya roho waku mũtheru ũtũtongorie rĩu orona tene na tene, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu Teaga mathaa no kunyita ugeni. I welcome the dongas in the house. Karibuni sana. All right. Ni wacio rakigwo makiaria thĩinĩ wa studio. Aha, producer ne ukorwa age interchange the cameras. All right. Na ni kwega. Njitagwo Wangui wa KAHWAI na ndina thayo mwaka mweru no thiĩte na mbere na kwenda uhoro ũyũ wa rugendo rwa wendo, nĩ tondũ otorĩa ũtangĩtarĩria kĩhumo kĩaguo noguo ũtangĩtarĩria mũthia waguo, nĩ tondũ wendo ona nĩ warigire etagwo atĩa
Solomon ona kene urigirwo no ni mwega especially wa muthuri na mutumia ni tondu muthuri na mutumia matikaranagia nigetha make manyumba manene. There is something beyond that, that is your companion, uyu ni mundu uri okoi riria wegwatira rufaru rwaku, uyu niwe mundu uri okoi murwaru niwe othia kuta niwe mwara yaku ya horera. Ritukwenda muthenya umuthi gukorwo tukiumiriria we maybe you went through relationship yaku ndiathire wega ukiga ukiingira thini wa kihiko-ini kana ukigea na ukibreak you in your heart. There is always hope and you can stand again. We uri thini wa kihiko-ini giaku gutiagaga challenges here and there tondu the doggers muthenya umuthi ni manjirite matikaraga iguru no ni mahitanagirio tondu twa wana tondu tunini muno tugukorwo ukiigwa muthenya umuthi nigetha Wendo otoria we hinya koroki kwa. Wow, thank you so much. Rito ne wacio thini wa studio ni mwakimona. Hi, say hi. All right, ngwenda kuhe kanya gaka ladies first. Ngwenda kuhe Hilda nigetha mukigwe uria aragia mugeithie agitwire oe kanya gaka twire wira uria rutaga twire agithomire nginya kukuria giciarirwo kwao. Twire maundu mamwe tuna ninyi na watu anatuigana kana ni muthuri kana nowe mutumia wa ndonga nginya kwa ihinda riri. Karibu sana kwendo akorwo ena mwa Kenya no ndirenda kugeithia andu othe aria matwiroreire thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Hama ritwa njitagwo Hilda Murigo wa muthe ni baba. Afu riu thiko ici ni twikagira hyphen gatonga na ndikire muhonoku na ndageria kuririkana maundu maria mothe wanjira njuge ndarikirie ndathomire ngirikia na professionally ngoragwo ndi mwana habari. Gacoka ni undu wa riu wariri mundu ni ekaga haswengi ngakorwo ndi MC wa mohiki na muheani wa sound system speakers do maundu macio mothe. Na ninge ngoragwo ndi personnel wa communications na PR. Gacoka keke ndi muini ni nyinaga na ndi mamu wa kana kamwe getagwo Tana Hawa Jiko. Na kekege na noni wa donga. How mundo. Yes, thank you very much. Yes, ni urutete rwimbo. Ni ndutete rwimbo Wetaga uguo Hilda njitagwo ritwa stage name yakwa ni H. Andu othe hwa-ini ni njitagwo H. Short form ciakwa nickname ciakwa stage name ciothe ni H o H tu uguo nigetha ndugakinoge muno kiuga Hilda H. Alright. H uguo ni kwa andu manjui ndaigwa mundu oranjita Hilda menyaga cheki hakuhi gusainu. Alright. Uguo umenyaga njita Hilda sign uguo saina ka cheki. Na gitagwo uguo H hari YouTube. Na ni ndutete rwimbo rumwe no ndi muini nginya kanitha-ini. I love to sing and I worship God a lot. Kiu nikio kiheo giakwa kia mbere. All right. Yes, glory to God. Thank you so much for that good introduction. Shokereria mwena wa ndonga macio uga mothe nawe. Obigo ndahikire a multi-talented woman. Uwira ndawirire. Pio. Hama ritwa njitagwo Wonga official na but ado musie majitaga donga. Alright. Nikio na mtandao-ini ona jitaga MC Donga. Na well, I'm born again na kwambiriria kuma na thi. I am a son. The fafa wa Tana Hawa waigua na I am a brother. Then professionally I am in the entertainment industry. Jekaga maundu ma entertainment through the MC. Alright. Ugo mau uga tondu turutaga nake mau arafu mwena ire tondu kaige mau mako ma weekend. Ugo wiki ni ngoragwo ngiruta wira wa real estate management. Alright. Ndio ndutaga na hau hangi ni ha kwiretwo noye mutumia. Noye. Please. Eta what mareto. Noye mutumia na I love her so much. So alright. That is why we
no tukuruta nake na thank you muno ni mutunyita ugeni. Okay, karibuni sana. Nikio twendaga andu make introduce ugo nigetha uri urakwira urenda kauga ganio agatio. No ri wagweta hau. Ndogas. Wakamenya ni nyumwe studio. Karibuni sana. Rutugire thini wa rugendo-ini rwanyu rwa wendo. Muri anini ugiciarwo ndoga. Kijambiriria ugiciarwo uri kamwana kanini ugiciarwo ukiambia gukora uri kamwana kanini. Maybe nwerораgira baba wanyu na mumu wanyu ukona kihiko kia uria kihiana kana na inyu mwambiriria gutuika tumwana na wagire na reciria riu aria gukenda kugia na mucii waku. Hihi waugaga mutumia ucio kenda guikarania nake tuguona baba wanyu maikarania na mumu wanyu ri wendaga agakorwo atari atia na kwa onda agakorwo atari ta mumu wanyu ri tutere kana ne tutere meciria maku mariko the kind of that dream woman uria wendaga muturire-ini waku. O haria ndendaga mami ingire ni hakuruga ndendaga mutumia ingi uria ngora araruga ta kama imaga. Then God gave me muturai uria kuruga ni wake ona ngigana go but kwa riama mbere ya Ngai no ni hindi tuona ato bidi toro twa TV ni ndiciragia ngahikia kamulatino Maria Santa so to Mexico ni de ona we ni dragi karaoke oni ndairageria mulatino Mexico hiyo Mexico Mungu ni nani alright ikiwa wenda kamudhugu kamudhugu izandege bas hau kirako mau tuguthi na mbere ucokererie mwena wa Hilda riu ni nani ani ngikura ri tutirago ithuothe ni tall dark and handsome riu hau ha tall ita ndagwire kegeranio ona dark no handsome ni ndakigeire max riu hau handsome ngeiganira tuge uguo riu. Alright, na group ndo na combine na kiuria kia riri riu no akura no atuika machua. Yes, na kind of a husband you want wenda muthuri uria riu urenda riu uguo ni wiciragia wikaire tu kanini to ndakena handsome kiria ni ndoi ni ndirenda mundu munegeni tani tondu nduire ndi munegeni kana kanegeni inegeneriga constructive noise I hope no riu ni ndamenyaga ndingihotana na mundu muhoreri so I kept praying that Ngai ahe mundu entertaining loud and happy and jolly nondu uria muno ndahoyagira ni mundu gutuika a friend. Alright, so that our marriage works. Alright, diare na specifications nyingi cia uratino take ugigikura ugikinyia ndikana wakinyirie that age ukiragwo twakinyia tureire twakinya haria 23 24 utari na a permanent boyfriend utari mundu wenyite ukambia kumaka ndikana we ni wakinyire ho nigetha riu ukiambia kuhoera the kind of a current tikiuga uguo tondu ni ndahikire ndina miaka hau ni turuaga tondu ni ndahikire ndina miaka 24 no augaga ni 25 tondu 11 days after our wedding I turned 25 riu we ndirakuria ujire hau ni 24 kana ni 25 tukiaria ma ni 25 bas ni njoere 24 because you say ko komina mo murato at the right moment my 11 days murato ara ni sasa niyo basi geheo si besa yada jitekere oro sio koguo jitekere miaka no nginya fight koguo at that point we started dating when because we dated 2 years before marriage so how ororia 23 because we dated in our 23rd year in our 24th year kogo how 23 I already had a solid boyfriend. Utuge niwe uria maundu maria wahoeire ri watuika machua na ni kure maundu mau wahoeire ri tatwire uria wa maka ni kumandika wa mandikire kana matuire mari ngoro-ini yaku oguo auga tu I think in the heart matuire mari ngoro-ini yakwa irerireria riria uhoyagira no uria uhoyaga onogika subconscious prayers ilenye ukifanya kitu ukahoya Ngai I just want a friend I want a marriage that will work that subconscious praying ugo nigo ndahoyaga ndiandikire handu tuge ria riririria ria ngoro. Alright, nice. Chokereria na mwena
Wandonga riu no agitiga gwiciria haro andu a Mexico riu no agimara ndiga meciria ndire no ihoya riu riarerere kuri na mwire tu ria wakenda kwinyitira mutonye ginya nyumba muikaranie miaka yothe hau hari wana-ini no hau hari wana-ini no riria mundu athi akimachua ukiambagia kumenya maundu maya ukiambagia kwenda that desire ya kugia mucie in fact ni by the most ririendete muno ni ati ndirenda muiretu muitigeri Ngai. That's it. In fact that's no I think nitokinya hau that alone ni atumiro na relationship ige yabe digane nacio. Yes. Yes. Na ugikigwatira ucio nikio mukiri haha muthenya ugo na ngiriuka na alright riu tutana kigira hau kinya bindu mucokie na haria thutha rokorwo maybe tondu ni gukoragwo utanacamania na uria we onginya ukorwo utanacamania na mbembe ria tarendia ni nyoni mugunda onginya camania na iria yitwa ni nyoni na ciciretwo ni nyoni ri wendaga iria iharia mbere kuria nyoni tharera ingira kiugo utanaingira utanamucaria kuria mugunda-ini thiini ri nawe Hilda utanona ndonga kuria thiini ri ni kuri relationship ingi wari nacio. Yes. They didn't work. Turagie kiuria giki nigetha mundu amenye maybe relationship na ndirawa no taguforce araforce kana ungi ni atigirwo na nderirwo kana ungi ona ni erirwo aturaga o hau nigetha tumetikirie ma move on na tumamenyithie maundu maya ni makoragwo kuo riu twambiririe na Hilda mbetore maybe ni hari mundu wa who was dating you utwire niki giatumire mwitanie things things were not work maundu matia wakaga no mugitigana tu gia thayu I'd say gutigana ni kwari gwa thayu ku twatiganire and I think it is normal that haria andu mamachuaga different riu ni gitumi kiri ingiciria kana ndaririkana kana ndeciriria ri I think path cito cia life ciari different. One person ari path imwe no uyu ungi no ingi so maybe just as encouragement ugurauga kwire mwe mutako enemies mugako o mundu ari na make koguo I would say eyo ni reason nie ingiciria kana joe yatumire tutikawaka kana tutikarigie hamwe na niwe wa ku breakire kana niwe wa breakire tuge ntakwerirwo 1 2 3 break yana ndega ndidaigwete because you see if more mature ado agima you are able to tell haria mutari thafari imwe and mugaikara the ogo turaria haha you have a sober conversation mugakirana riu ndirona tawi bathi neno na ndi no egi neno irathi githumo neno irathi Mombatha we urona atia tuganire uhoro haha tauni sawa nukarekania ugo na mugakorwo muri warata. Yes. Alright, wow, yo nayo ni njega muno. Zokereria wena wa ndonga. Well, for me ni a bit of both. Both iria mwatigana na thayo hingi mutaratigana na thayo. Mene yigiria go ni nyoni. This is for the sake of this is magerera maundu-ini. Very true. Na niwe gatukwaria of which is a truth that is common to us. Na you are at a well di kuga ate no augire no atigire kana niki rwekanire because you see some things probably are maybe they might be sensitive kana ke but siareho sigethira naona so clearly with the maturity rule ya mundu nayo thaisi ni arona atira kona atiriri thank God isiathirire naona to hari uri thaisi ukuga he ni mai that was not meant for me to kiria kirani na mbere haha ona you have the conviction ya Ngai ati kuga he ni maniki icio ciekire atia ya birire guthira ni cithiaga naona ithiye akariganirwo na ukariganirwo you see. And God is, as long as you're involved in God, hatire ukiwaga atiriri more they work for the good of those who are in Christ Jesus. So
that is the understanding I have that isi no diare nayo video ona diamire na hiyo ko that isi I actually thank God they ended. Wow. Yes. Nikio mukire guko. Nikio twi ha. Wow, kigikoro kuri muire tu kuri mwana ke uragerera such situation maybe otakoya ni hede happen umuthi kana muthenya wa ira matiga kwe ngoro with time they will understand kana nimegukorwo makimenya acokerie Ngai ngatho because there was a reason for it for a better and a brighter rucio. Yes. All right, tugicokereria theini wa nyuro ringiru hau ni hakwa hakimakia andu muno. I have broken. The best thing you get advice ado mekere atirira. I think for us it worked for us. Nona mugu koromwe open na one another. Okay, rana this is my past. This was my past. These are the kind of relationships that in us yo. Na si adire yo do. So anyway, well, now you're in marriage. So that's what we did. We did everything. Like, everything. This is my past. From there, now we are mature. We head that direction. All right, awesome. Thank you. Ndio gwitikira kwaria maeo. So tugithie who spotted each other first. Niwe ndonga wonire kaire tu handu kana niwe Hilda wonire uhathire ati hau tuna miaka 10 tuna miaka 6 tuli 2016 yes we spotted yes so what happened no PC ore okoragwo kwe congregation then parish level then presbytery so congregations thondekaga parish then parish thondekaga presbytery so we were in the same parish but tutiare the same congregation different congregation ndo amenyaga ni wa Paris ino na kio ni wa Paris ino ege tukamenyana na tugakorwo turi arata Facebook no hau neho hari muico azina na mambo mukageithania kesa-ini oguo koguo riu twathi kwari na event ya presbyterio na hindi yo ndare leadership ini ya presbytery riu twathi kiria narikana haria ngwirire loud how twathi tukithi conference ya over 21s if I remember correctly ya kuonio maisa ke skills doe conferences ici cia kanitha cibangagwo riu twi conference ini tugika ice breaker hari na uyu ni wa Paris itu na aranegena riu hau neho ndaiguire ngiguca gucio ngithii hari ari riu ni wa muspotire nini ndathire hari ari nakenya gutwira ni ndaspotire inegene kiugo wendo ngari wendo hatire kaundu wonete hari we niguo rugatiriri niyo na ngithie in fact ni hindi ndabitie gucoka riu kanitha ndugite ni ndirathi gucoka in fact na ngithie event yo hatiari handu ati ona ndari na intention ati na gucaria mutumia ona diari na intention cia gwetha mundu in fact ona riu riri okire riu hakuhi na nie tukinyirire hau we kiambia rari kwa ai gaka mundu ena inegene ari go kenyi ndaina na wao ati ni hindi de mutumbure yura kanege ni karani ni ndade karane kagia garoga kumbeini rutu kiambia indege alafu ni ndiriri ritwa riri B yari fashion karia thirire ni thirire andu mangetana kuona ici yako fashion ni ndiri kiria betia betia gwita andu gwitanaga B ui kwa hiyo conference andu metanaga B metanaga ru ona ru na ni kiambia gwe gate ayo mkemweta B cia jokes mthako mchezo tu withie na mbere kai kaambia B yake gitwika serious kabiga garagai ikiambia usawa kora tura city conference ilikuwa like a week bakora ni akia muthe ndenda guthi wikara kwinake turagikena imegene no thingi ndirage thano jo sa mesema alikuwa kwa leadership ekuria mbere ya itongoria no ruwe after hapo mukamwetha mugambia gucotha story ni cia bambaga zina bamba so ngiambia kuona kana ni ndagorete kama mundu getiri ngai ngiambia kuona okay haya sawa
but don't kinya riu no hindi no wiki ino wiki ino ya conference so ni hwa-ini no conference ino ni utugaga ya turehire hamwe yes. All right, that's so interesting. Kiugo no muoya-ini ukuria Facebook no gutiri mundu wari na namba ya mundu uri ungi. Ona namba cia cenjanirio after conference. So tugithii hau haria mwacemanirie ningi ugitikira kumuhe namba kana nayo ugitikira gwitia. O hau conference yewe yathira ri tukiinuka tukirana aina by the way si tunakuaga mtaa moja riu ndukihe namba sawa ngioya namba no na hatire mundu wina reciria riu no well for me I think pia wewe for me I think tuwasejanirie tu namba for because we enjoyed each other's company in the conference riu hau neho namba cia sejanirio actually number that we exchanged of course kuna so many others for the sake of create friendship from other parishes nini yori mundu agikithie akiinuka na kwao after kwa happenire atia atiriu na beria waheirwo ni Hilda kana Hilda na beria waire handu ngari ni gwakinyire handu riu ukimi text kana ni gwakinyire handu ukiona riu ino namba ukivya kumuhorera au ndi randurari kana beria twetanaga riu rurangihora text daba no rabia usotha mambo be waikia be nigo wone kana nie gwika atia nie usotheka already that then I went on with the conversation and ndathire okay usotha alright na reaction yaku yari riku ruci-ini ni urona mundu urakwira hi be riu niho feelings ciambire bado ona tu turakinya feelings ithe ni no wanoria no na uratori friends-ini na gukenanira na inegene riria twendete ithueri na gukena na gushare memes na ki uguo koguo that company we continued it now thimu-ini hatari umwe witu wina reciria ria atiria wendo so that was in March geririkana March that conference was from March 17th to that week to 24th or the 20th kido takiugo so from the conference tugithi na mbere uchatagi kwaragia thimu-ini ki until tugithi conference ingi ari kana ndakwira ndari mutongoria wa kanitha riu nie ni ndathire yari ya leaders twathi conference iyo ri gukihunjio undu wangenirie ndimenyaga niki giatumire out of andu othe aria njaragia nao njigwe kumuripostira kihunjio kiu copy paste koguo ni nguririkana ngimuhurira ndamuhurire thimu kuhura thimu riu ngimwira kwi mundu wahunjia ahunjio no na niguo na tukiaria muno mathaa ta meri andu riu merwo tuuga the grace cia guthitoro utukuri riu ithu tukiaria muno nguririkana nginya ni twahoire hamwe from nowhere because at our relationship there moyo wakiria kana ati a spiritual relationship I don't know why that happened so ona tukihoya hamwe for him augaga hau niho amenyeire uyu niwe mutumia wako na nire I was doing it I think to confirm nigetha we igwe uguo but still I was not there at Wendo how to twarekereire na ihoya in fact she suggested ati tuigatia tukiari thimu-ini turie na ihoya ni how ni ona from there tondu twathi na mbere kwaria atire yedo ngigindandikagira ndandire amundu gakai kahoera twahoera niki we niwe wahoire by the ni ndaho no waho na kiugo ni ahurire thimu conference ni hande ni ubangirigwa yani hiyo time yote ndagoretwo ngetha mundu wina ngora irenda Ngai na finally niyo oka unaona and for me I'll be honest daugiuga you see for a man we are physical unaona we are physical so ando kabio wesiria kamundu gaka it can be romantic kana but the moment yathire hau ati tukihoya na tukimenya hahari I have I have found what I was looking for. You don't kiria dethaga. The rest you can work on.
not everybody is perfect. Yeah. But that was my kick nikio de thafi. Yes. Okay, abiria mistari riu. Ukiambia mistari, seriously, ukiambia mistari. In fact, on a mistari ucio wokire, there was now a week later, hey my friend wari na ruracio. Wari Kwa tu within. Kwa within. wari aikwa within kwa Embu. Sasa wari Embu. Sasa ule odesiria atiri mundu uyu alafu ndiko koretwo ngihurwo pressure ni andu we kaimundu. Oh yes. Yugatiriri ndimu invite ke. Racio. Tuthi nake. No ni ora ndiroga ati tuthie nake ta kiria. As a friend. Coincidentally. Yes. Ndaririkana. And coincidentally, mwaka ucio wari wa 2016, dari panel ine ya Miss Tourism na Embu County. So coincidentally hari ani invite ire kwari na dari judge wa Miss Tourism ya county yo ya Embu. Ugiuga let's go. Twathiara hata ya keri othe mari finally na bado naigwa ni ndiretwo undu so nie njowe ndathi Ano wambetie kuigwa kaundu. Alright, ndete thaa 11 reke twambe twikirie tugucokereria nigetha Hilda agitwire kana hari kaundu aiguite tondu ndonga ni agithie nake kuri arata-ini yake na wacanjifilia. Yes. Ni yeye. Alright, twikirie tubarira ni rugendo rwa wendo na nie Wangui wa KAHWAI. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni wendo utumaga njitanio nawe nyitanagira nani Wangui wa KAHWAI thiini wa tabarira ya rugendo rwa wendo tukirunga ciegie morito na cama wa rugendo rwaria mendaine. Ni muthenya wa Juma ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwa-ini. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwa
Alright. Twacokereria thiini wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI na tũkĩrĩ na Mrs and Mr Doga the MCs thiini wa studio na tũtanaikĩria twakorwo tũrĩ thiini wa rugendo-inĩ rwa wendo na nĩtũthiĩte o gũthiĩ ithuĩ tũthiĩte gũthiĩ ũkona hĩndĩ wanyu ũranyitanĩra na ithuĩ. Karibu sana tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rugendo rwa wendo rwa the Dongas na twakorwo tũkinyĩte harĩa matirĩ marahikania so ndũrĩirwo mũno twakorwo tũkinyĩte harĩa rĩu Donga nĩambia kũ invite Hilda mwendwa wake no tũro Donga nĩ confirmĩirwo nĩko kairĩtu rĩ nĩkarambia kũ invite no kairĩtu gatĩra atĩrĩrĩ ona gakĩ invite kũndũ kũngĩ mathiĩte andũ makĩihũrĩria nĩwe yeye hakuna kitu alikuwa anasikia chochote rĩu Hilda twĩra nĩ mwathire rũracio na mũgĩcoka kana gwathire atĩ aca nĩtwathire na tũkĩka Miss Tourism na tũgĩcoka rĩu twĩ mweri ũrĩkũ rĩu April ama end of March rĩu handũ April gatagatĩ-inĩ rĩ hau nĩho ndambirie kũigua anga hena kaũndũ haha we koguo rĩu nĩndĩretĩkĩra ndĩrona andũ makĩnjĩra we ĩtĩkĩra nĩ waiguire feelings rĩu basi nĩciagĩũka rĩu nĩciagĩũkire na ngĩkĩigua no rugendo no rwambie rũrũ rĩu ona nĩ rwambĩte tondũ mwakĩrĩ good friends marĩa aratega rugendo rĩu rwa wendo nĩtwagĩthiĩ rugendo rwanjĩtie no da confirm rwaku nĩ rwanjĩtie rwakwa nĩ rugendo rwa ũrata rwakwa rwarĩ rugendo rwa ũrata no rĩu rugendo rwa wendo rũgĩkĩambia hau mid-April 2016. Alright, Donga twĩre harĩa ya confirmirwo rĩrĩa agũtũmĩire mahunjio marĩa arĩ na mũkĩhoya no wa confirmirwo kairĩtu nĩko gaka hihi watuire matua atĩa etakuwa nie riwa kana gwathire atĩa rugendo rwaku rwarĩ rũhũthũ no igwe hatirĩ handũ arĩ nginya hau no niĩ ngauga mimi nginya hĩndĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mwere anjĩre hapana ngenda no rũrũ wĩikia mistari gũcotha kũmwĩra tũthiĩ keke agĩtea kidogo mara mam reasons keke ai mam ngiuga nĩtuora nĩtuongiuga we ndakũrekereria tondũ ndona niĩ kĩrĩa ndendaga kiugo ndire kũmenya maybe ũngĩkorwo karĩ handũ hangĩ ĩrĩkorwo he mũndũ ũngĩ wa kĩnyitĩrĩra mũndũ ndakũmenya bata nĩ hatirĩ ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ hatirĩ mbeteka atĩ harĩa hena goalkeeper bado utataka kufunga wewe utaikujua bora hakuna pete bora ndarĩ kwa mũndũ hatiarĩ mbeteka ahikĩte by the way she was not a wife 2024 kiuganie tondũ ndionete handũ nĩ mũrata Facebook nese handũ postete atĩ bio ingĩ ona mũndũ ũngĩ she said yes keke nathi video nita Mungu nisaidie. Alright. Mungu mbele arũgamie ndagũmenya by the way wonete kĩndũ kĩega tunapambana nayo. Alright, ndikata mtucokererie kule mwena wa Facebook twambe tuone nĩ aranyitanĩra na ithuĩ na ũcio producer twambĩrĩrie noyo wa mũthia kana twambĩrĩrie na arĩa maingĩrire mbere. Alright, atũrĩ thĩinĩ wa account-inĩ ya Theophilus TV/Church nĩkuo tũrĩ mwena wa Facebook. America Mau nĩ tũkĩonete kĩũria gĩaku nĩ ngatho kanitha ũrĩa gĩkoragwo gũkuhĩrĩirie wa Theophilus Church nĩ Gĩthũrai 44. Karibu sana no ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo na kanitha wa Theophilus kũrĩa mwena wa Njiro, but for now karibu sana Gĩthũrai 44. Monique, asante sana well tuned kuma mwena wa Scotland. Asante sana Washeke. Agakiuga praise God my sister, karibu sana na usalimie wageni. Nimwageithio. Washeke Abi Cutie ako tuned in. Mase wa boy well tuned kuma mwena wa Githurai 45. Salimia Mrs Donga na MC Doga, lazima marriage iwak. Asante sana. Glado we live yet. Au okire ho ore tukire live grado eda ne atia kairetu Jackie Moshero gakiuga tune from Roesambu
of MCs Jabi Kamau no guthakira thakio ni Rugendo rwanyu Jamiu Karaoke, that is my small sister, mwekuo muno andu aitu. Alright, Thomas Rishu ari mwena wa Gatwanyaga ni mwena wa Thikaga gitwira twi hamwe muno. Ni ngatho Thomas Rishu. Jabi wa Kamau kauga thauti. Alright, now I hope our people are working on it. Na guhoka ni kwega. Anjehia, blessed couple muri arathime muno. Asante sana. Irene Baro ona yakiaga kiuga muri arathime muno. Anjehia gakiuga amazing story and an exciting one indeed. Steve Kia who atwe Anita Wajira ni ngatho ni gukorwo we tune. Muringo Dwiga, asante sana. I love gakiuga nikiendete I love my cousins so much from Kitui. Hey, mwena cousins Kitui. We love you too. All right, Steve Kiai wagitira mwena wa Naikuru we tuned muno. Mwagi your sibling guys na wapenda sana hemwedeto muno. Kathikuria ogakiuga watching from Lanet, asante sana. Wendo weshama nema Wendo weshama na ni mwega. Alright, ni ngatho ni kaida gatekora ntugucokereria na SMS cia nyoro hamwe na mwena wa WhatsApp roho na mwena wa YouTube. Asante sana thina mbere na kunyitanira hamwe na ithi. Na riu no tuthiete na mbere. Riu ri ni thaa 11 na ndagika 20 tutigetie ndagika 30. Riu ri twata guthie marathon. Nigetha Hilda twira riu no accept feelings. Ndukirumirirwo wira twire hari riu ciokire nayo confirmation ya yokire hari ukigwe ino ndungata kana mwana ke niwe riu. Gwiciria fast forward feelings gigioka na gigitwitua gikiona ni mwanake mwega, he was honest na ningi ari mwendi na no mwendi Ngai. Na gikiuga thafari ya koguo riu I remember etwiragwo atumia ni ithu tuigaga date ciothe. Koguo nguririkana date ya May riu ni twakururania hau March muico kuma conference ya 17 twathi uguo ndarega feelings cioka April katagati riu May date 5 I remember tukigika undu athungu metaga DTR. Weka DTR ni co define the relationship. Oh, all right. Koguo relationship igikidefine na tugigitua riu ni twambie rugendo rwitu rwa wendo. So tukaanza May 5th 2016 and riu rugendo ni twambitie riu ni twakura ni mwambia riu ko date ile ya mai ni wa mumborero na ni wa mwendire hindi na wa mwirire wa mwendeire ha tuge ndariganirwo no how date 5 ini no ni day ni kiuga ni wa ni baya Auge sakana kama mbaya na ngiuturura kimwira na kiuga sawa mana acha unaugire sawa ni kujokeria ni gwisi gitwira muthenya ucio ndongari nika handu wathirio gibanga kamukawa preserved for you. Ucokererwo asa he handu ndari nao he wira ndarutaga ndari nao ofisi ngiuga ni ngumwita hau mwako kimuni ari ati ukoragwo ndiri mwiti mwira ngiutura ngimwira ni aca ni kuma hindi ria wahurire thimu ngoro yakwa ihana itari akiuga okay ndaigwo horo ucio na ekapin. Yes, put a pin on it. Right. Niho ukimwira ngimwira put a pin ndecirio horo ucio kana uria andu meranaga I love you ni ndaregete kuga eu ni ndaugaga I like you how I love tutiri tureka ati na ngoririka nakeheria na ndio kana ni waiti ahithaga kana nakeheria hakiri ciake hau ngiwacoka mweri wa August riu ni to defined relationship na no bado tutikwira ndikuga I love him we ajirite August riu tu August ngithi conference ingi Mombasa na kanitha riu
hau niho ndaiguĩrĩire ngoro yakwa rĩu biũ nĩ yetikira ngĩmwandĩkĩra ngoragwo ndĩ mũndũ very romantic ngĩmwandĩkĩra beach-inĩ ngĩandĩka hau I love you too rĩu gũcokia I love you ĩrĩa ya April na ngĩhũra mbica ngĩtũma agĩkena rĩu nake akanieka pin bado no rĩu kumbe anjĩkĩrire pin nake ethe mũndũ ũngĩ ũikaraga Mombasa andĩke nake ahũre mbica na bica nĩ tũkoragwo tũframe-ĩte mbica icio cia I love you icio igĩrĩ ci nĩ mũciĩ ciframe-ĩtwo rĩu hau basi so I think now from August we were sold Mwĩkorwo rĩu mwĩrĩndĩ ngoro ya ndonga rĩu ĩkĩhorera na yo gĩceto rĩu mũgĩceto hamwe alright mũikĩrire ihinda rĩigana atĩa rĩrĩ rĩa kũdate nĩ mwambia kũdate na rĩu nĩ wamwenda ti tondũ tu nĩ mũnegeni tu tondũ no ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũgaspend nake maica maku mothe ma thutha-inĩ nawe nĩ wamwenda tondũ ti karĩa gabĩrabĩrĩki no ũtwĩre kũrĩ maũndũ meyumĩririe thĩinĩ wa relationship yanyu ũgĩkorwo maybe wĩna challenge rĩmwe maybe mũthenya ũmwe ũkĩũria aya gaka rĩu tũgũthiĩ na kwa rũgendo na hiyo ũkĩũria kai na no wĩ tũgũthiĩ na rĩu that time during that time of dating yes I remember one time tondũ nĩ harĩa kamĩtĩte kena mwaki and then she's actually very visionary that is kĩndũ kĩmwe nyendete ku about my wife tukĩditia no ideas business ideas tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra mbere ona heka wĩra ndarutaga karĩa office-inĩ kũrĩ but ikwati serious ndianyitĩte ũguo wega rĩu nake akanjĩra nĩ anatafuta kazi nĩ arenda kana tũkarĩria ũhoro wa biacara kiki so there was an idea twarĩ nayo ya biacara she actually came up with it ya handũ twendagia tu snacks ona tũtianjirie na duka he mũrata witũ waigĩte cyber rĩu narĩ na fridge rĩu nĩ kwanjia rĩu ũhastle tondũ mwambie kuona kaũndũ kana no gathiĩ gakorwo kaũndũ kanene rĩu arĩ na fridge rĩu twakombora atĩ tũkaiga ice cream hau fridge-inĩ ĩyo tũkendia from there now harĩa tumĩte nĩ kũrĩ students ya campus so how niho tuge challenge ito ya mbere yari how do we do our relationship differently so that a relationship itari na o guthie movie kumagarania gucoka agake so our first idea was I brought the idea and how niho confirmation yongererekeire ati oni mundu wa bata because alikubali ngimwira ni tuiga ndina reciria na akiuga ni go invest in your mind together with our parents tukikira andu it was very unusual but because gutire kuiguika andu matahikanĩtie makirutanĩra biacara na tukikihingũra biacara akunanga trust nyine mwari na trust muno ya each other mwari na trust yes to no but you see you can't extend that trust to other people they have to challenge no kurete yokagira hau thĩinĩ rau wa biacara kau karigwo ai todo the ideologies iria mwena cio cia biacara they are very different no ni kwanjĩrĩria mũranjia kũmenyana kwa hivyo nĩ mũkong'orania so the ideology karigwo ai kwani kaenda harakicire kana niki hivyo mtu ciũria tu twambĩrĩria kwĩyũria mũndũ ambagia kwĩyũria hau but God is faithful no ni athia mission agathia gĩtũma hau yes no ni kaundu kariku kau ndona twĩra kariku kau gatumire kumubanga muno kumubanga muno kana idea wothe mubanga kana maratu magiko wĩra-inĩ ni uthambirie ni she's an organization freak yo endete maundu magiti tondu tukathii na ni wagomba mimi na babazi yangu ni kuharagania as in misi kwanza hygiene muno niyo twa in fact niyo yari muno uria tura handle todo we moved from the how to cover the fridge utogikombora premise utogikombora a premise now sa kwa hiyo premise niyo twaitanagĩria muno na ni hygiene yaitire kina okay ugo mukiambia kwambia gũikarania asa ni biacara mundu araikara gwake biacara-inĩ uriho wake ni o mundu kwao mundu kwa jina kwa jina actually the biashara ilikuwa inaitwa the living room so the setup was like a living room a house for people in the house trade ice cream from na to snacks toge how wĩra-inĩ ri tondu no
arikagia mawira make agoka tweranaga I'm the brain, he was the muscle. Koko ina indo ciratumo cia stock akagira akahitukira mawira make agoka. Riu riria ari hau ni twa kongoranagia muno mitwe tondu de kubanga kina de gwika ati kina. It was tugaga ni tayari prerequisite ya practice ya guikarania. Yeah, very true. Riu twahinga mundu acoka kwa uri riu ningi rucio and then of course matters finances. Une arenda tubange u na ninga ugasa reke tubange u. Riu hau challenges nyingi ciokeire hau and they were testing the relationship, which don't forget was a very young relationship. Mwabetie Rugendo rwa Wendo around April and then that business was in November. So that was like 6 months or less. Siagukorwo mukidate and then now you have a challenge, but we thank God because in our uniqueness ya relationship here we were able to mature in terms of matters finances on a lessons imwe ciari twahikania ni twaririkanaga how did we solve it twi haria wira-ini. Yes. Wow, nice. Riu ni tugithi haria riu ni mwa date mwa confirmirwo niwe nake niwe no amwitikira ni mwambie nginya kugia na challenge no bado still no murenda na mutirareka kauru kau kamuhote. Love is more than to maundu tu kiwone gwa gikinyire ihinda riu ugithi kuona aciari abire kunyona abire kumwona because my reason is to atiriri ndogigithi kukiona aciari oya atake utorete kumuhikia. So I decided to propose. No. Yes, propose 2017. This is now is 2017. A whole year later now. The next May. We go fast forward to May. Na dedaga utaima haria no iga 2016 May ni go define the relationship. But the May 5th ya mwaka uyu ngi was a weekday. Tugibangana na murata wake now who turned out to be the best couple. One of my best friends. Ate toko propose May, but sasa because May 1st ni go holiday, now we decided to put it May 1st. Fagara take. Dikeurio will you marry me? A surprise kid. Nagikiugai. Tugibanga proposal iragia turabanga surprise birthday ya murata ucio wake. Koguo na kufanya ati avae smart ilikuwa ngumu. Tondu ya rawe ni murata wakwa na ikaraga tuona hakuĩ na majirani ati ndangikira ghost yake. In real sense ni dionete ta yes ni ndamenyaga this is it ni relationship ya the long haul ni kuthirira hau hari kihiko no dionaga ta tungihikania na ihenya uguo you know. So there is where the surprise was coming in. He proposed gikira na ngiuga na ngikena wagigioka kuona magioka kumenya mucie July after the proposal. Murathie guthie otire ri uhoro wa gweterera because he was very sure of what he wanted and myself as well, as much as Dionete tari taguga ni ndona gatukidate miaka ngitairi on top of ucio mwe to date todo in our 2 years of dating, one was for dating and the other one was for courtship. Riu kubango hiki na kinaki from now that May to the next year where we had our wedding in 2018. So magioka July makiona ciari makihoya ko makimenya mucie makihoya ruracio na makiheo magioka September 2nd this is the same magioka September tugikira acia tugikena makiheo hiki and then tugaga ours is a rule of 6s. So it was 6 after proposal, 6 months ruracio, 6 months wedding, and then 6 months our first child. Wow. Awesome. Tutabishukari mwana wa donga haule. Twatoro marathon ni Hilda. Nginya wahikireu. Eke donga twiri atiriri. Mwanake wi hau ni arabanga onake kigongona giake kio hiki gikarathimirwo kanitha-ini na thio ni aciari na mundu aciari mationagwo moko mathe. They're especially the mothers kuria kwa muiretu. Twiroria wahotete gwibanga tondu haria no gutwirite ni mwambiririe ka business. Twiroria wahotete gwibanga kana we waguranirwo ni arata kana waguranirwo ni baba wanyu. Okay, no ugikuyu ni uria ni proof food ratio ni baba ria
riu ni uria fundithitio wako ni wigire ona ekakagina tondu no urathi kwira mzee agurira mutu ndonire mundu handu mzee wako we ninyo ni akiria we nakio na nie sosa ono ginya ambia ko hivyo ametulea and actually I appreciate him so much for that na no arikara gukorofia na kuria ningi no wa finances no ndaroraga mbere no na mundu ndiramubangira kaundu na riu ni ndioi riu ye ndoi riu no mwaka no mwanake uria ogeragia tu undu ukahe uria go save to pesa haha waingira wathio kigatu okagena kagena that was in 2017 now when I proposed through need ramenya by September because the shows in September you no mwaka ko ifa agite ni kuiga una save tu kidogo alafu of course musiarimia utaithagia kugura ukugurira mwana wake mundu uria ogiko ni fundithitio tondu ni okitiendete kuhũthĩra ritwa kugura because thank you in September of course nyo gwita nginya arata and of course ni mekireria so kigwa hau no atira mwanake no nginya ambia korwo na kanyamu gake bangeire kanini ono korwo no kanini ati ono kono ano gwenda kuga yes it depends pia na the kind of relationship area murakuria na mundu because of course mukifanga no ndo wifanga wika ruracia toy mugufanga nake ukamwira siku after nime propose to ndenda guka kumenya muci kuhanda ithege after hapo but here haria I don't know how people do it na dioria domekaga kana they discuss it with the partner or what as we discussed as for us we discussed na ni ataithirie handu hanene so at least no alikuwa na chip in even oria ni ndigiuga ni riri I knew haria riu a propose ire na gikiuga oria renda na ni arenda twambi muciiri and because we are friends ni ndoi uria ahana uria tari kiria eigeire ona kodiwe exactly ati ni besa sigana ni ndimui na mawira koguo nani hau no njire airetu aria twina othiko ici tondu ithuĩ turatuma metigire kwambia mĩciĩ tondu ramubangira maundu maria ma Instagram riu maria ma gathi na barathi na and yes na ni uramenya mundu uyu uri ahana mugatuma riu tugatuma more kana metigire riu ugakora nawe uguthi hau mbere ukinye haria ukugaga ha pressure tondu riu nawe kire urenda ni unrealistic koguo nie I encouraged him a lot tondu ni ndonaga onake ena guoya wa kunjira so I encouraged him tondu wi murata wakwa na ni mauga ruracio rutithiraga na tuikara wega no turicoka mucii fata ni kuheo kirathimo gia ciari na tuthi uria turi fata ni guthi uria uri na kiria wiigeire na ndukwaga support ya andu so I accepted uria ahanaga na I encouraged him kunjira and that is how ona mucii ngi prepare andu aitu o niguo guguka kuhana gwika na no turiukaga na no so I would like to encourage airetu tondu ithu ni twina gathina hau thiko ici ga kumakia andu aya because you see maugaga no hinya ukore mwanake urambia maica ena indo icio ciothe especially ataciareirwo tonga-ini so nani andwega you see as long as one vision iria ina mundu ri ukamenya muti kurarira mwathi hau mbere ri ukamu accept uria hana all right it's a balance by the way between a man kuiga ego yake thina ku discuss maundu mange now I need to on the other hand ko tondu ni mwitikirite uthie rugendo ruru mwe hamwe witikira uria mundu ungi ahana unaona then from there you move because of ore ugarura utithiraga na no ndimuria atiriri the idea of marriage ari ya wedding idea ari ya gwika uhikire yari thiini wanyu inyueri yes that is a big yes that is a big yes onani I always dreamt of doing a wedding an altar wedding they call it that an altar wedding that me I always dreamt of that na kwa of course she's an only child who dogi kemuru
no ginya odute na vishindo. Alright. But I think mainly as much as it was a dream for us both, but mainly we just wanted to honor God na gutwara relationship ito mbere ya Ngai, having been leaders ya kanitha, and to just show aria gemethutha wito, because we both served in the youth leadership. Ndarekia mwaka wakwa ri wa gutongoria, in fact coincidentally kana by God's grace agisagorwo thutha wakwa gutongoria presbytery. So ko encourage aria me thutha that it is doable and it does not have to be $1 million affair. Can do it for so long as gorosia knew neira honor God. So we knew we wanted it to honor God with our relationship. And God made the way. Amukihota uhiki ogege kira kwanyu kana kone kure ile tumaugaga lazima ifanywe kwetu la mugikora muiguithanitie maundu mothe. Well, it was okay for us actually. As being leaders na being leaders are youth na being social people. Ithu twenda wikira to honor both churches. Hariara uma na kuria ni da. So the church service was done. My church. The reception in they are like 4 kilometers apart. Remember we were in the same parish, Kimbo parish, PCA Kimbo parish ya Kibo ya Githurai. So church tukinyitithania kanitha witu, and then people, actually others walked to the reception, and it was very close. So tugithi kiharo gia kanitha. Wow. That's so awesome. Muhiki ogegekwo, muhiki akegerwo ruci-ini. Ndai ni acereirwo. Aria ruci-ini mukaragwo na wasiwasi. No ugikorwo we successful. Na pastor the ule wakinyitithanagia gikiuria maita ciuria iria ciuria maita ati mundu akiyumiririe ona muthi ndake na yumiririe. Alright, uhiki ukorwo we successful mugithi honeymoon. Tugithi honeymoon. Ona si honeymoon no cionekire. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. In fact, for us having that tutiare na wira ati substantial, a lot of faith was applied and a lot of people of God were sent to support us. So not to get, plus also we really tried our best not to exaggerate things. So do gifago hiki na besa simehuko ya adu. Ati uge uko importi gauni na dore na wera. Ati ugo kuone VAT agatea. Kogo we tried as much as possible to simplify, to minimize. For us, it worked that we did not have a committee, and we asked people to just come together for the pre-wedding. God used people a lot, and of course, the little that we had kept for ourselves. And successful. All right. Yeah, Githurai. What do you mean? Atatanirira ihawe. Unified. Haya mbere kanako. Ha conductor ikaraga. Twagemirie bathi. Kwanĩrio hamwe na ile tuothe kuma kĩroko kwao. Na rĩu after twanyithanirio twathire nayo rĩu arũgamĩrĩri othe. Na titene ni 2018. March, yes. Wow, I see a lot of humbleness in you. Amen. Thank you. Wow, that's great. Kiwa ile tore mareterera VAT. Mwenye kure ile tore mareterera gethura isi paketo 2018 na ni nyua ya riu Ngai ahumbite ririo. Amen. Wow, Ngai ni mwega na ni mwihokeku hindi ciothe. Riu ni mwahikene riu ni mwaingira riu mwambia guikarania. Tondu mutiagikaranetie ringi. Riu ni mwaingira mucio mwe. Ani mwaingira nyumba-ini imwe mwatuika muthuri na mutumia. Ni muthuri arafeta kana njuge mwanake arekaga uria kwenda mathaa maria mothe kwenda guthie, kana muiritu nawe ukitwa party guy mukitwa out munae riu no atuika mutumia reciria riu ri atutwire uria wahotire kuri cenjana riu gituika wa ku maintain thiini wa nyumba. Nini nguga ũndũ ũmwe ndathomire na mũndũ athomaga wega na rĩake. The illusion ya ati mwaka wa mbere ni honeymoon, I think is not the case. Na nĩtũrĩkĩtie kũmenya even with all the couples, many of the couples we interact with, that mwaka wa mbere ũkoragwo very difficult nĩ ũndũ wa adaptation. Oguo rauga ũcenjia mindset from one to the next. Ati nĩ gũkindĩria rĩu arata arĩa ni ndarĩ nao aingĩ marĩ anake ayuthi ke rĩu nĩ wahika no nginya andũ makũhe space. Aciari aku gũtirĩ mũndũ ũrahũra thimũ rĩu rĩngĩ rĩu nĩ gwakirwo. As in, it was very, very
kwena homesick, there was a lot of homesick for me. Todo me and my mother were very close. Riu ndarigagwo riu ni ndikainuka riu ndigutiri riu gwitũ nĩ gũkũ na wathi ndũra maku nĩ macenjia. So adaptation was very different, and I think for both of us kuri uria nyendete na tiga riu biacara-inĩ iria kumbe hata huku ni kwina challenges ciakuo no amenya riu tutiaranagia haria biacara riu kwina maundu different uria arabanga maundu make uria areka ni tofauti ndumenyete go share space na mundu yani very close space. It was very difficult, but I thank God that in our mindset iria uigagira kihiko nayo ri our mindset was either do or die. Gutire kuma tutachanganikiwa tujichanganye tusaganikiwe nginya tuhote as in rwimbo ruria twendete rugaga love is not a fight. You enter in the house and you throw away the key. Riu ko ndani ya nyumba mugethagathaga nginya mukamenya njira iria ari madam usiandikite lazima ziwak. That is our slogan. Lazima ziwak. So it was difficult, but with that mindset ilitufadhali ndacokire maru-ini maita maingi muno na I think ni ndari na expectation isi iguru muno tondu ndeciragia ni ananagia muno tukidate ngakireherwo tuhwa ngagatwarwo we riu twahikania ndire ndona tuhwa tungi nginya riu miaka ena twathireire hau muthenya wa hiki. So I think adapting those expectations because itwarathi I think na ningi nduri wakorwo we married before. So I think ni ndeciragia riu turi turahamwe tunyitanite moko tukabanga rose flowers tugathianga kwanga ko. So when it was not that, it was very difficult, but I usually say from mweri wa gatano gatandatu we started now seeing a difference. I think twetikira ati uhiki riu hano riu niguo this is the reality, this is how it is. We started enjoying it. Personally, I started gabia riu kuigua ni ndirakena ndino wa marriage. Alright, nigo ndiro ga post kage muraugite ati person uria I want to be annoyed by you. I want to annoy the rest of my life. I just love these corny jokes. But it is true. By the she's the one who annoys me most by the end. Actually, it happened. At the same time, you don't need them annoying. But then mundu uria wendete muno akurakaragia muno. Yes. Mundu ucio kurakaragia muno no wendaga muno. But it is very true. Yes. Nima. Riu ri muri thiini wa kihiko-ini murutaga riu wira umwe bado. Wa ku MC. Ndikana hende yo kana riu. Riu. Yes. Hende yo mutiambetie. Asa tutiarutaga hamwe ari MC ika. Wira uyu na hega fisha still ndironire ka kumuno donga ndio pesa kastia gwetikire ona gwestia natitene ndio na mundu ugite ni 2016 indo stia gwetikirite ona nguo ni cia kurega no tere ndathi kugura ngagora nguo cia no yezire no tere transformation ino yaku eri yokiri atia after marriage kana before as in picha yako 2016 yes na ya thais twere akiriri by the actually this Bible iko alive. You see what inasema he who finds a wife finds a good thing and obtains favor. Ni no juire ni favor ya Ngai. Tondu kuiganirwa hathi ukiganagira ukaiganira tu. Sasa nilipata mwenye nilikuwa nataka. Yes, maua ni kazi gani? Sasa yes, so neriri no jugire neriri wa Ngai. All right. Kiwa ndogiuga ate ne bia ciokire o rimwe. Kaisi. Ne kio gya rimwe. Adana ici stire zero kwa rimwe. Ne iro kakahora. Fiwa turaririria. Nini ndajiririe wira ucio wa ku MC, actually that is 2018. Nini ndajiririe wira wa ku MC. Then she joined me in 2020. Yes. Hali ya twahingurire. Tu yari ni talent ni namkana niki. No aririkana inegenere ya turehire hamwe. Riu nirio turiagira. All right, that's awesome. To make it a business. Abirie bere and I joined him and then tukiona
we invest in putting the whole entertainment unit together. Kogo toga supply DJs, DJ systems, sound system, PA, events, na rew with to KMC, lighting, screens, there, so that you have a full 360 entertainment package. Rew toge to awera na kejira we uka. Dari wafisi geruta wera wa PR communications. Akejira uka riu. Biashara rew ne da mekoria and how ne hotwarikanire twahikania. Ne donire wera mwega. Na kejira ni ndira. Remember twina culture ya kwaria hamwe. We said that ona maundu magiri tuhareke tumarie nigetha tugie great two minds are better than one, tugie a solution. Riu akejira give me an opportunity to build our own thing, our own business. Na weri unyitirire mwena uyu na tukiandikanira miaka 2 na noyo ndarutire wira from 2018 to 2020 shortly before kwahigwo. So I resigned. Ukari ugemo join full swing. Na let's say that God has been faithful, the business has been returning. Ni hari kapu me hau marenda kwambiriria undu umwe mari hamwe. So as a woman uri chip in na ke muthuri agakwira idea undu uri arenda gwika. No twire niki mwambiririe nakyo thaici watwira he morofa system nyingi ciothe kira kindu no ndwambiririe nacio ciothe. MC kiwambiririe tu na MC kwaria tu. Rũĩ icio equipment ũkombora rũĩ mũndũ akomboraga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkombora. Hĩndĩ ĩyo rĩ MC ĩno nĩwe gũkũrĩha ũkahota nini ndũkũgũra mahũa rĩkĩ watigire wa mahũa. Age bado matigora mama mbego save. Okay, the best thing atirere. One niko kompora indo, so of course no atigaia kanyamu kanini ciama tukoragwo of course. Ugo ciama ici savings ni muradi gwikana investments tondu nake wira onake ni turataithania gwika ati ku expand biashara riu. Biashara yo mugakora ni mwagura icio systems bithie na mbere ugo tugisave akaroni kura ngari ya wira riu ni tikwambia na ya gwikua ya gukua masimba alright kana nako ni mwarathimo nako kahinda gatari kuraya muno kana ni goka Ngai ni amurathima wow nakio anayo time ino ri kana ni goka uria ni aguteithagia ndonga nake ri ni ara chipin thini wa guteithiriria mwana kana ni we nubagire no nyitane origiuga of course tutire raika na the same way adapting to something new ni kwari hinya motherhood fatherhood nduri waciara ringi but I can say generally onokorwo ni kwari na hiccups ku thiini kumwe akona akalegea kumwe mami wa mwana ndari yake luxury ya kule he has been a very present father and very supportive, very supportive. So how digi musabia yego digi musabia alright kitore mwana wa YouTube ure maratwira alright tobrerie na aria makeingirire mbere hai toro ndirakiona na ku alright tobrerie na aria mambiririe kuria iguru Lois Muthoni Waithira wa Njora no yokiambiriria kiuga praise God family agakitwira Kotionda Grace Roman na kiagitwira praise the living God amen. Lois Muthoni akiuga praise God Almighty Theophilus online family nere megugitwetereire twakinyitwo geni ni Lois Muthoni atwira welcome Meriteri Sara Waja magitwira mauma Tionde muno Milka Gitau atwira uko Tionda sana nigatho makinyitana ogeni muno mwena wa YouTube Meriteri ni agutwirite no nitugithondekire sauti ilikuwa inapotea pia na ke ona ke Sara Wanja ona kana gwe kugite Milka Gitau akiuga asante sana nimekaribia ni akuhereria alright karibu sana Meritere alright makoro mage romanirira na rugendo rwanyu rwa Wendo iri nyambura akiingira late no gwihoka no uramukira rugendo rwa Wendo Ruth Duta Edith alright Sara Waja asante kira iri ndokere late thiini wa tafarira rugendo rwa Wendo
Thira wa Njora agitwira karibu nigetha tukeigue uria rugendo rwanyu rukitarie. Waithira wa Njora akiuga muri arathime muno, muri kapu, muri hamwe. Alright. Alright, rathimwe muno ni Ngai kapu ino ya The Dongas. Margaret Wangari akiuga hi Wangui and the guest and Theophilus online family. Asante sana, we say hi too. Wow, kafatawe wa mwiraga nyura mwenda ithwe ne kwesonia na gwekatia na gucora thi na kuga ndira kwenda ni hindi iria uraigua ngoro ti ai Thira wa Njora tiga. Alright, karibu sana, asante sana. Sara wanja nake rene akenirio muno ni rugendo rwanyu uga atiri no gutheka agithekire auga airetu twambagia tumaringo kiasi ndecirie but inside uria ngoro iraigua no we uramenya. Alright, Waithira wa Njora nake thekera agicoka akiuga ndakwira uroria mukona ri ndio ratuma ndumiriri icio niguo gukoragwo niguo wendo ukoragwo. Asante sana Irene Nyambura nayo kire mutambo-ini nginya kwa hinda-ini riri. There is some hick. Alright, gwehoka our sound team no marakirora mwena ucio wao kuri mundu akenio ni rugendo rwanyu so interesting. Mr. Getonga, asante sana Mr. Getonga, wari mo fire muno. Na Waithira wa Njora agitwira warigirwo ni wagurirwo ni ara mariokaga we nikio mundu akora ingeire kanyamu gake ndakamerwo ni arata anja no gwekeneire akiuga really true indeed, two minds are better than one through putting God first in every situation. Ni horo icio wa gwikorwo mukiambiriria biashara muri hamwe. Hilda, you are such a brighter lady. Onokora akuirwo ati ni bathi ya Githurai wewe tagirira V8 ati mwana kiore waka gukua na V8 hoi kira kirabatarania ithe ti munyitithani ucoke tha 10 utigwo hau bara oinuke na boda wage mathaa ma V8 mathira ikombaragwo mathaa manana. Alright, twagire twarekereria nake akiuga what a humble couple, may God grace, favor, guidance be upon you always. Amen. Alright, dika nikore na aria makeingira thutha-ini. Mexi Karaoke wakiuga wow, nice advisor, we are following. Nancy Kamau Tionda Murigo Duiga, hiyo harusi ilikuwa fire. Alikuwa watching from Kajiado Power Couple. Asante sana. Mathaa maitu ni mathira, imagine thaa 11:56. Akijira hi Wangui gicokereria hapa, akijira hi Wangui KAHWAI tuned hapa kwa hapo kwa namba ndio maneno ilitokea. Nice show. Say hi. Alright, asante sana. Na bani ikarire muno agegetio. Niganyitanira nani. Gakero hello Wangui, gakero geithie geni acio akwa, you look good. Etagwo Mariam from Ruiru. Asante sana tufarira ya mbere rugendo rwa wendo mwaka uyu. I am Lucy Derito. Asante sana. Agakiuga Lucy Derito amwira ati wow. You are full of wisdom and you are blessed to have a humble and understanding husband. Ni mwagenia. Alright. No marona ukoro ndorona gakiu. Donga is very humble. No kuri maronda. Nyonaga muno. Alright, asante sana. Jitago Royce kuma mwena wa Nakuru, asante sana. Ndomereri ni nyingi na ni mwakoro mukenetio muno ni ageni aitu muthenya wa muthe tukatha ni wakoro makita guku ni wa studio. Ndimuri kiuri kimwe tukirako kurekereria ri. Aniki kiu Ndonga wonaga he Hilda ati nginya muthenya wa muthe nduraigua thoni na ndurashoka kuga uyu niwe mutumia wakwa. Yes. Kaundu kau ni kari kuga gatari gathira. Ni doraga the inner person yake. The inner person, my goodness. Hey, ni juga ndagwire ndaragimirwo tondu my wife ya Hilda afagete kuma. I'm not the same man I used to be. Uria ndĩreciria, uria ndĩra conduct maundu makwa. She pushes me to be a better priest of the house. She really pushes me. Na ngiuga ni kuma haria
ndari na haria ndi thaa ici it has all been God, of course, through her. Yes. So I really appreciate the fact that she pushes me to have a better relationship na Ngai. No, in turn, you see, when you have a better relationship na Ngai, now you start loving your people around you well. Na jua it is all because of her. So thank you so much, my dear. Awesome doga. Wahe gurio ndona ati riria wona Ngai thiini wa mundu-ini uri ungi niguo gutigokorwo ati no horo wa haro thiini wa family-ini ni tondu maundu mau marehagwo ni kuona urona mundu in the physical no ndona mundu uyu ni kuri no ndu ngithiini wake. Thank you so much, Mr. Donga. Tucokere kwi Hilda nayo twire nikiwonaga thiini wa Donga nginya muthenya umuthi no we uburaga king'ang'a-ini niwe mwendo waku. Yes, ona nda kugorero tuhwa. No njuge na confidence ati Donga ni murata wakwa. Na ati ni mwitigiri Ngai. Tondu gutire mundu mwitigiri Ngai ona kunyenda anyendaga atoria Ngai amwathite anyende. So he does everything as bounded by God. And of course totally perfect. Turina our humanly nature haria tuguaga haria to fall like short of glory ya God, but kiria gituma ndimwende bado ni ati he's very persistent na gwethothi wa Ngai. And I know for as long as he's after God's own heart, we are safe. My children, my child and children to come, na mimi, we are safe. And of course ndimwendeire ati no tutheke hamwe, to dancagi hamwe, tukaruta wira hamwe, tukanegena hamwe tondu turi andu anegeni na andu edi thako muno. So and he's a good friend. I think how after wedi wake wa Ngai, for him he's a good friend. He's my best friend in fact. Koguo there how niho wedo wakwa bado iko strong because best friend. Oria ame explain mimi nimeongea kidogo, yeye ame explain, but we don't the same. No, explain. All right. Yes. Ashedete binashara guturirikania agamera person gatho kuri inywe ageni aitu ni undu wa gwitikira Hilda kuhuriire thimu no kirugamia maundu maku mothe kijira Juma gakorwo guku gacokia gatho muno, and thank you so much na ukiaria na muthuri waku na mugitikira guka muthenya umuthi. Asante ni sana na ni ndamwenda muno, ndenda rugendo rwanyu rwa wendo muno. All right, gohopa oria mwanyi inspire ni mwa inspire andu aingi muno online, and I hope so toni gwekika uguo. Gatho kuri our camera person uyu etagwo Pro. Asante sana Pro ni undu wa connect camera icio o wega. Wa producer thiini wa studio etagwo John Kusha. Asante sana. Gatho cia mwanya kuri management ya Theophilus TV ni gutuhe kanya gaka nigetha tukorwo tugitabania tabarira ino ya rugendo rwa wendo. Thank you all. Na gukorwo ngihe kanya gaka the man in the house niyo gutuhingira na mahoya nigetha tugitigire irathimo nigetha hoere njira barabara tukiumagara tondu tutigukirara hoya na ni ngwenda kuga ni thengiu muno. Gatho twiragwo ni atumia macokagia koguo na ni ndenda gucokia gatho nigo tunyita ugeni wega. We have enjoyed na thank you muno ni ginya gutwiciria na gutuona twi worthy of sharing our love story. So tukuhopa uguo wauga somebody somewhere has been inspired na Ngai athi na mbere kuhuthira even other couples to go on na tugaga ni turi marriage program ire tugaga lazima hizi marriage zi work. Koguo no guguririkania andu that lazima hizi marriage zi work na ningigacokia gatho kuri we na management yothe ya Theophilus. And thank you very much. So we pray. Yeah. Father, in Jesus' name, gracious Father, we come before your prayer this evening, Lord. We thank you, dear Lord, for your love. We thank you for your favor. We thank you, dear Lord, for this platform, Jehovah God Almighty, Lord. We pray, dear Lord, that whoever, dear Lord God Almighty, steps, dear Lord, oh God, here, Jehovah God Almighty, shall be a blessing, my Father, my God, to others, Lord. We thank you for
came up with this idea, Jehovah, Lord, we pray that you may continue increasing them, Jesus, God Almighty, Lord. We pray that testimonies, Jehovah, Lord, may be drawn from this place, mighty Father, my God. We invite your presence. We plead the blood of Jesus in this place, Jehovah, God Almighty. Let it be, dear Lord, an altar, Jehovah, God Almighty, to glorify your holy name, my Father, my Lord. Now as we depart, Lord, we pray, dear Lord, that you may depart us with your love, with your grace and favor, mighty Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. And amen. Gatho kuri ari othe manyitanira na ithu mwena wa online na mwena wa TV. Asanteni sana. Aginya tukionane muthenya wa Jumatatu thiini wa tafarira ya ndini ndikucia guthathia cianda thaa 4 aginya thaa 5 nayo tafarira ino ya rugendo rwa wendo kamamukira oro ringi muthenya wa Juma cianda thaa 10 kinya thinacara cia hwa-ini. Asanteni sana ginya riothe matuma ndumiriri. Bye bye. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona
Yeah.